Theophilus TV, Murata wa Ngai. We muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ni uhihinyete, ni uthondekete, ukandura ukandua, Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makiria maugu ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Njathaini Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hidi ya monthly prayers. Tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungenda kumenya haria Theophilus Church Njathaini Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town, no ugerea Marurui. Wakinya Marurui ni kianda kia Marurui, uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town, no woe ngari cia gukana Kahawa West, uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau. Wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road, ukoimira haria stage-ini ya Thika, uke nginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West, umire hau stage-ini ya Gomogo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja, ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hidi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingi tungataga thiini wa Theophilus Churches, na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndukanatire na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hidi ya monthly prayers. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nani dukata
wikaga niguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wikaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩrĩri mũtoroereri mwathani nĩũtoroereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengio amũkĩra ũgooci mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩrĩri mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩrĩri nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩrĩri ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya nja
tondo we muheani wa indo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyũrĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria itho makumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Ngai wa ngai ciothe ũthamaki mũnene Ngai mũnene wa itandagũtha thaya Ngai ũta mũnene wa nene Ngai mũnene wa itandagũtha thaya agũtũgĩria Ngai kwambararia Ngai Ngai wa ngai ciothe ũthamaki mũnene agũtũgĩria tũgũtũgĩria Ngai wa ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakĩmũrathima agũtũgĩria Ngai ndakwambararia Ngai Ngai wa ngai ciothe
Muthamaki munene agorana na kwĩnyitĩra. Nĩtwagũthathaiya Ngai, twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa, Ngai wa ngai ciothe nĩ twakwambararia. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. We wika nowe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene kĩa ũthingu. We wika nowe mũthamaki wa thamaki. We wika nowe Ngai mũnene. We wika nowe Ngai mũigua-tha. We wika nowe Ngai ũhotaga. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩgũthathaiya mũthamaki wa thamaki, tũkiuga wĩ mũnene, wĩ mũthingu, wĩ kĩhoti, wagĩrĩire mũno, ũtũgĩrĩte mũno, wĩ mũthamaki wa thamaki, ũthamakaga thĩ ng'ima, thĩ yothe ĩgakira ki mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩkĩo twagũtĩĩa, ngumo yaku nĩ nene, nĩ ũtũgegetie Ngai, nĩ ũgegetie ngoro citũ, nĩ ũgegetie mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩo twakũgocana twakwambararia mũthamaki, tũgĩgũcokeria ngatho igũrũ rĩa eroreria ya mũthamaki a Theophilus TV. Ũromaririkana Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũromarũĩrĩra mbara ciao, ũromatoranĩria mũthamaki kũrĩa ngoro ciao ciremereirwo kana ciritũhĩirwo Baba. Magarũrĩre mĩtũrĩre nĩ tondũ nĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũhotaga kũgarũra mũthamaki. Wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Jehova, harĩa harĩ mũthamaki kĩeha Ngai, Jehova ĩkĩra gĩkeno Mwathani. Harĩa harĩ kũremererwo mũthamaki, ĩkĩra kũhotana mũthamaki. Harĩa harĩ kũhinyĩrĩrio mũthamaki, Jehova iguatha nĩ tondũ nĩ wĩ mũiguatha Jehova. Harĩa harĩ na kũrwara mũthamaki, harĩa eroreria ya mũthamaki twaria kũhona, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki mwega. Jehova, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Maririkane Ngai ithe witũ nao magĩthiĩ gũgũthathaiya Jehova, nĩgetha magũthathaiye na manaroho Ngai, kumanagia na ngoro-inĩ ciao, meciria-inĩ, ona nyama-inĩ ciao na mahĩndĩ-inĩ mao Ngai. Ona ithuĩ noguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũgũthathaiye mũthamaki kumanagia na meciria maitũ na ngoro citũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ na nyama-inĩ citũ, ona mĩoyo-inĩ itũ Ngai. Tũgũthathaiye kuma ngoro-inĩ. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani. Tũteithie Roho Mũtheru, twĩ moko-inĩ maku rĩu, twĩ moko-inĩ maku Roho Mũtheru. Thamaka mũthamaki, thamaka kũrĩ kĩnanda gĩkĩ, thamaka kũrĩ tũnua twitũ, thamaka kũrĩ meciria maitũ, tũgĩthiĩ gũgũthathaiye nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, Ngai mũtugi. Tũtuge mũthamaki no thathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtuge Jehova, tuge roreria ya no thathaia mũthamaki, nĩgetha tũgũthathaiye hamwe Ngai. Tũkwendete, nĩ tũragũtũgĩria, nĩ tũrauga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũtahotagwo, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũrũĩte mbara citũ ciothe, ũgatũtoranĩria mũthamaki. Ona ingĩ tũtoĩ mũthamaki, ona iria tũĩ Jehova, nĩ tũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, Jehova Ngai ona ta ũrĩa ũrĩ hinya, no hoti cirĩ moko-inĩ maku. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũrũi mbara woma. Ũguo tũgĩgwĩta mũrũi mbara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtihĩtĩtie nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrũĩrĩire ona aya matwĩroreire. Jehova makahota kũgĩa na maitho ma gũtwĩrorera Mwathani, na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai,
na gũgũthathaiya mũthamaki nĩ ũtũrũĩrĩire Jehova ngumo na ũgociro gũcokerera we mũtheru na gũtirĩ ũngĩ tawe we wũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu cera mũthamaki cera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya cera mũthamaki nĩ tũbatarĩtio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrabatarĩtio nĩ wega waku nĩ tũbatarĩtio nĩwe Roho Mũtheru nĩ tũbatarĩtio nĩwe Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ amu tũtingĩhota tũtarĩ nawe nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia amũkĩra ũgoci wothe asante Bwana we give you glory and the honor we give you glory Jesus tunakupa sifa asante ayagora eno yagote yawe Jehova kihoti wa mothe munene waku ni wakũgegania ndũrĩrĩ ciothe ikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yagũtĩĩa we nĩ mũtheru ndagũtĩĩa ewambararesio igũrũ mũno ndagũtĩĩa ũnene wanene ndagũtĩĩa ũkũinamĩrĩra nĩ mũtheru Tiwa mothe unene waku ni wakũgegania ndũrĩrĩ ciothe ikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yagũtĩĩa we nĩ mũtheru ndagũtĩĩa ewambararetio igũrũ mũno ndagũtĩĩa ũkũinamĩrĩra nĩ mũtheru Jehova unene wanene unene waku nĩ wakũgegania ndũrĩrĩ ciothe ikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yakwa yagũtĩĩa we nĩ mũnene ndagũtĩĩa wambararesio igũrũ mũno
akoinamĩrĩra wĩ mũtheru Jehova mũtheru wa theru ũtheru waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ya gũtĩĩa we wĩ mũtheru ndagũtĩĩa ambararĩtio igũrũ mũno ndagũtĩĩa ndagũtĩĩa kũinamĩrĩra wĩ mũtheru nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai gũtĩĩka nĩ gwaku kũgocwo nĩ gwaku kũinamĩrĩrwo nĩ gwaku gũturĩrio maru ma ngoro nĩ gwaku nĩamu we wĩ makĩria wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa citingĩigana wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa citingĩigana niwe mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa citingĩigana wĩ mothe igũrũ wa mothe na nĩma wĩ igũrũ wa mothe mothe igũrũ rĩa mothe wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ũguo nĩguo tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ ciugo cia kanua citingĩigana kuga ũrĩa ũtariĩ no tugire wĩ mothe igũrũ rĩa mothe nĩ twagũtĩĩa asante Bwana I give you glory Jesus ciugo cia kanua gakwa citingĩigana mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa citingĩigana ciugo cia kanua gaitũ citingĩigana gũkwĩra tondũ nĩma wĩ mũtheru wĩ mũtheru igũrũ rĩa gũthera guothe wĩ mwega igũrũ rĩa mawega mothe nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai mwega twagoca rĩtwa rĩaku thank you Ngai
temaga kirei ururu kaine we mutheru era kaine mutheru o haria hothe ri era kaine mutheru tondu ni mani mutheru ni kihoti tondu ni mani ahotete akihotire kumba thi na akiumba iguru akihotire gukumba we akihotire kumba indo ciothe iria tuonaga na maitho ona iria tutonaga mwire ni ahotaga we ni ahotaga Otaga Maria Mare Magamono Eni Otaga Eni Otaga Maria Mare Magamono Eni Otaga Otaga So mwega Mare mare magamoto Kiso wene uhotaga Wewe modingu Wewe modingu Ekiotora kwa mbararia Tondo nema we modingu Yohotaga Yohotaga Mare mare magamoto Iso when yohotaga When yorehinya When yorehinya Nekiotora gotambora Nonema yorehinya yohotaga yohotaga Jesu mare mare magamono Jesu wene yohotaga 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 Mare mare magamono Kisowe yohotaga Twakunegera mothe muthamaki Maria mothe maturemete rucini rwa umuthi ni twakunengera wiroreri nengera mathina maku Ngai ni tondu ni ahotaga Macio kinyete muico iguru riamo manengere Ngai ni tondu maria maremaga mundu Ngai witu ni ahotaga Asante Bwana twakunengera mothe ni tondu wi kihoti wa mothe na gutiri undu uri wa kurema Ucio niguo wira witu rucini rwa umuthi tondu ndukiri waremwo miturire-ini itu muthamaki ona ndukiri waremwo ni gutwikira mihomo ya kuhoma na kuhomoka Ngai ni uhotaga nduri waremwo ni kurithia miturire itu Mwathani ni uturithitie Jesu mwega Twagutiha Nitwagoca ritwa riaku Asante Eni ohotaga Mare mare magamono Kiso weni ohotaga Weni ohotaga
maria mare mage modo kisowene otaga. Unaweza, unaweza yanayoshinda binadamu. Baba we unaweza, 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 unaweza yanayoshinda binadamu. Baba we unaweza, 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 yanayoshinda binadamu. Baba we unaweza, unaweza Yahweh, Baba unaweza, unaweza yanayoshinda binadamu. Baba we unaweza, unaweza Baba yangu unaweza yanayoshinda binadamu. Baba we unaweza, unaweza, unaweza yanayoshinda binadamu. Ewe Baba unaweza, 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 unaweza yanayoshinda binadamu. Baba we unaweza. Thank you, Holy Spirit of God. Unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Baba, unaweza Yahweh, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
kama wewe. Baba unaweza, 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 Jehova unaweza, hakuna kama wewe. Yotaga, otaga, yotaga, yotaga, otire hongetawe. Yotaga, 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 otire hongetawe. Yohonagia, yohonagia, Jesu yohonagia, otire hongetawe. Toine yohonagia, yohonagia, Jesu yohonagia, otire hongetawe. Ogoshagwo, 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 otire hongetawe. Bakobasha, ogoshagwo, Jesu ogoshagwo, ogoshagwo, otire hongetawe. Olala yagyo, olala yagyo, Jesu olala yagyo, otire hongetawe. unaweza, Baba Unaweza, hakuna kama wewe. unaweza, Baba unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Okuma gigoro nawe. Niwega Ngai, niwega makeria, Wewe waiorirwo nera, ndugarũrũke. Nikĩo ũndirikanaga, ũkeriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, nyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiorirwo nĩra, ndũgarũrũke. Nikĩo ũndirikanaga, makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, nyonia mahoya. nĩndĩna riũa na mweri, Itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua, na ngoro-inĩ tiguo. Nikĩo kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega, nyonia mahoya. Nĩ wega, niwega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiorirwo nĩra, ndũgarũrũke. Nikĩo ũndirikanaga, makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, nyonia mahoya. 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 nĩ wega
nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke, nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkũruta kũhoya, ngĩmaigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, angĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hallelujah. Thank you Jesus. Tũgũtĩĩte mũno na tũgakwambararia, ona harĩa tũtigĩtie Ngai, tuonie mũthamaki, tuonie gũkũhoya, tuonie gũgũthathaiya, tuonie gũthoma kiugo gĩaku, tuonie mũthamaki ona gũgũtũgĩria, tuonie Jehova o toguo watwĩkire wega ũgĩtuonia kũhoya, ona maya mangĩ mothe no twetereirio tuonie Ngai, tuonie Jesu. Nĩ tũkwĩhokete na tũgakwambararia na tũgakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ wega nĩ ihinda rĩu watũhe, no twacokia ngatho, ona ihinda rĩrĩa rĩngĩ ũgũtũhe mũthamaki, no tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho tukiuga amen, amen. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi na manene na ma kwĩhokeka. Ngai witũ nĩ mwega. Ũmũthĩ ndĩrenda pastor nĩũrĩtuĩka pastor, nĩndakũrathĩra. Ndĩrenda George wa Kĩnanda ambe eyuge nĩgetha tuthiĩ hau hangĩ. Amen, amen. Thank you muno Pastor Betty. Mwathani agocwo, niĩ nĩ honokete rũcinĩ rwega, Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ mahinda mau Ngai witũ wa Theophilus. Amen. Kumwambararia Adhaya na Amen. Thank you Mwathani. Amen. Kana kanyamu gaka gakwa ciakĩtwo na moko ma andũ. Okay, nĩ kega ge sawa. Nĩguo ndĩrakwĩra mwĩroreri wa Theophilus TV, wikare hau twambararie Ngai witũ mahinda mau kana ndeka icio Ngai egũtũhe. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime George na gũtũrie wega-inĩ wake. Na niĩ ngetwo Pastor Betty, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na nĩ wega nĩ ũndũ waku. Na makĩria wa mothe tũcokie ngatho, ona tuge nĩ wega nĩ ũndũ wa our bishop, tuge nĩ wega nĩ ũndũ wa our reverend, na tuge nĩ thengio na nĩ ũndũ wa Pastor Monica. Ngai onao amarathime,
aromeka wega, aromatuga no tugi wa magegania, na turi ari iburi riao matuko mao mothe hamwe na ciana ciao, hamwe na aria maciaranĩirwo na aria metanĩtio nao. Ũguo onao no tukuga Ngai wa muoyo amarathime, aromeka maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ kũgoca tũragoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa ihinda-inĩ rĩrĩ atũhete, nĩ ũndũ wa TV ĩno atũhete. Ti hinya kana ũhoti, no kũgoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ mawĩko make. Ũguo ona tũrĩ o haha mwĩroreri, no tũkwĩra Ngai witũ nake amũkĩre ũgoci, anenehe mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũheana TV ĩno ya Theophilus TV. Tũtikũriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ thengio, tũtikũriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ thengio, ona nĩ ũndũ waku ũrĩ Facebook na YouTube, we ũrĩ nyũmba wĩroragĩra kiugo kĩa Ngai ũkirĩte kumia rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega, na makĩria mũno akirĩrĩrie gũkũhe wendo wa kũmũmathaga, akirĩrĩrie gũkũhe wendo wa kũmwethaga ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ wona wetha Ngai no ũrĩmuona. Na nĩma twĩragwo nĩ maandĩko, mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana, na rĩu wona wamwetha no mũhaka ũrĩmuonaga mũtũrĩre-inĩ waku, na wona waikara ũtekũmwetha ndũrĩmuonaga, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gwetha Ngai na manaroho kumagia ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, ũkĩhoyagĩra ngoro yaku nĩgetha ndĩkanae gũthiĩ gũkorana na maũndũ na iũndũ, ndĩkanae gũthiĩ gũkorana na andũ arĩa arĩani. Mwathani agocwo, ĩkoranage na andũ arĩa megũgũcokereria wega-inĩ wa Ngai, andũ arĩa megũkũruta kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũgũkinyũkithia, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kiugo kĩrĩa gĩkinyũkithagia mũndũ, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa ma. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mathiraga, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũraga. Etha kiugo kĩa Ngai, matha kiugo kĩa Ngai, thathaia rĩtwa rĩa Ngai ona ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa gũthathaia, na nĩ ũrĩmuonaga na gũtirĩ hĩndĩ ũkauga korwo nĩ woĩ. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũru nguga, no reke njuge kiugo gĩkĩ mwĩroreri witũ, na nĩ ngũhoya kũrekerwo, tondũ ũguo nĩguo mũtumia ũcio augire. Mahinda marĩa ahonokire arĩ mũkũrũ, na kwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, tigaga kũhonoka rĩrĩa ũkũrire. Wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake George, ĩtĩkĩra Ngai. Nĩ tondũ maandĩko ona mũini wa rwĩmbo rainire atĩrĩrĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti ũcio wĩ naguo rĩ, ũhoti ũcio guo George rĩ, wa gũthathaia Ngai na kũhũra kĩnanda rĩ, mũndũ nĩ atige kwenda kũhũra kĩnanda rĩrĩa akũrire. Mwathani agocwo. Tiga kwenda gwĩtĩkĩra Ngai rĩrĩa ũkũrire we ũnyĩndoreire. Ĩtĩkĩra Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩ mwanake ĩtĩkĩra Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩrĩo Ngai arenda ũmwĩtĩkĩre. Nĩrĩo Ngai arenda ũmũthathaie. Nĩrĩo Ngai arenda umagarie ndũmĩrĩri yake ũkinyĩrie anake arĩa angĩ. Wĩ mũthuri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo Ngai arakwenda, nĩgetha ũkinyĩrie arĩa angĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Tiga kwenda kũhonoka rĩrĩa ũkũrire. Ngai atũteithie na atũririkane, nĩ tondũ mũtumia ũcio mahinda marĩa ahonokire mũkũrũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, gũkũ kwa Ngai nĩ kũrĩ wega waguo, na nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai atũhotanagĩra naguo, wa atĩ ona wĩna mathĩna kũrĩ na grace ya kũgerera thĩna ũcio. Wĩna kĩeha nĩ kũrĩ na grace ya kũgerera kĩeha kĩu. Mwathani agocwo. Ũguo mahinda macio mũtumia ũcio ahonokire rĩ, nĩ akiririe akĩũria atĩrĩrĩ, na akiuga atĩrĩrĩ atĩ aetire nyamũ ĩno ya magũrũ mana, akĩmĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ nyamũ ĩno ya magũrũ mana wĩ mũru atĩa? Ũgũtũra agĩta ngoma, nĩ ngoma eta nyamũ ya magũrũ mana. Akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ nyamũ ĩno, rĩu areta ngoma nyamũ ya magũrũ mana. Akĩmũria atĩrĩrĩ, ka wĩ mũru atĩa? Watũra ũndeangĩire mĩaka yakwa yothe, wega ũyũ ndĩraigua gũkũ kwa Mwathani rĩ, narĩ korwo ndahonokete ndĩ mũirĩtu ndĩwĩiguage ũguo ndĩraigua. Ũguo ndĩraigua wega rĩ, tũkĩgoca, ngĩigua kiugo, ngaigua nĩ kĩa ndathima, ngĩgoca ngaigua ndĩ mũrathime. Kaĩ ngoma? Akĩmwĩta nyamũ ya magũrũ mana ngoma. Watũra ũnjohete gwaku mĩaka igana? Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkanende ihinda rĩu rĩgũkinyĩrĩre rĩa gwĩta ngoma nyamũ ya magũrũ mana.
ati atura kuohete miaka yo yothe ukiagira wega wa Ngai. Ihinda ni riri, Mwathani agocwo. Ihinda ni riri riaku ria gwitikira Mwathani uyu turaga muoyo, uyu tuhotanire, uyu utumire mihumu ya kuhuma na ngahumuka. Niwe ukuheire na niwe uheire. Mwathani agocwo. Muturire ndukanende kunyarirwo ni ngoma toria mutumia ucio anyariritwo ni ngoma, akiona ciugo iria ngita shaitani no amwitire nyamu ya maguru mana. Ngai wa muoyo arokurathima ukimwenda, ukimuthathaia, ukimwitikira ihinda-ini riri, ukimuthathaia ihinda-ini riri, tiga kwenda mahinda macio mangi. Ni tondu ni njiguaga andu aingi makiuga atiriri ngahonoka ndakura. Wakura ndukahota. Ona our reverend ni atwira atiriri kwi ihinda ari haha, kwi ihinda atakahota gwika undu. Mwathani agocwo. Ona ni kuri ihinda itakahota gwika undu, itakahota kuruta kuguru guku gwakwa ndigutware haria, no nyitire na mutirima toria nyonaga baba witu thaici athia na anahunjia kiugo kia Ngai, no thaici ri nyonaga akinyita mutirima uguo kehiuria naguo uguo. Mwathani agocwo. Uguo ri ngenda kuga atia, tiga kwenda kurutira Ngai wira riria ukurire, itikira Ngai ihinda-ini riri. We muthuri itikira Ngai, nducereirwo. Ihinda ni riri ria kuhonoka na gwitikia Ngai na kumuturira na kumwenda na kumuria Mwathani ni wira uriku njitire ngurutire. Ihinda ni riri. Ngai wa moyo amurathime. Tuguikirio hanini tu ni tugucoka tucokererie na kiugo kiria Ngai egukorwo atuhete kia kirathimo. Ngai wa moyo amurathime. Hallelujah. Niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, nitwakugosha, nitwakugosha Mwathani, nitwakugosha. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua ni uhihinyete, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makiria maugo ni honokete. Jesu ni Mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Njathaini Gomogo Marurui. Tukunyitĩtie ugeni na wĩ karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tugakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathaini Gomogo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town.
no ugerea marurui. Wakinya marurui ni kianda kia marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomongo stage, ukuigirwo maguru. Kana hii umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44 ni hari ndaraca ĩ hau. Wona wacukira hau ugakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika uke nginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Nitugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangĩ arata aitu. Na oho nitugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndukanatĩre na muthenya ũcio tukauhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ukiharĩrĩria gũka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathimo nĩ Ngai. Ino ni Theophilus TV. Getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ya Jesũ araukie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ
mwambo atumwa ikumi na eri atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwa mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru mute iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akiũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo palipo na hatari utaniepusha. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, kuna mwingine ila ni wewe Baba. Roho Mtakatifu ndiwe tuliyeachiwa, uwe msaidizi katika safari. Nikiwa safarini nisichoke daima, uwe msaidizi katika safari. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila ni wewe Baba, hakuna mwingine. Haleluya. Roho Mtakatifu nisaidie kuwa chini yako wakati wote. Nikiwa chini yako utaniongoza, palipo na hatari utaniepusha. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, kuna mwingine, wewe ni wangu Baba.
Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine, wewe ni wangu Baba. Karibu, karibu Roho, ndani ya wokovu wangu, uwe msaidizi katika safari. Nikiwa safarini, nisichoke daima, uwe msaidizi katika safari. Yesu, Yesu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, hakuna mwingine ila ni wewe Baba. Hakuna mwingine ila ni wewe Roho Mtakatifu. Msaidizi wetu ni wewe, nguvu tunaweza ni wewe Bwana. Tunakupenda Roho Mtakatifu. Asante. Karibu kwa maisha yetu. Karibu. Karibu Roho Mtakatifu. Ona thini wa dia inendi kushia guthathaia. Ni twakunyita ũgeni Roho Mutheru, ni tondu tutire no ngitiga we. Karibu, karibu Roho, ndani ya wokovu wetu, uwe msaidizi katika safari. Karibu, karibu Roho, ndani ya wokovu wetu, uwe msaidizi katika safari. Mungu ninakupenda, kipenzi cha moyo wangu, kuna mwingine na wewe Baba. Haleluya. Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu pone. Karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu pone. Ndogeuke Jesu, ndogeuke, Ndogeuke Jesu, ndogeuke, ndogeuke Jesu, ndogeuke, ngoro yakwa ihone. Ndogeuke Jesu, ndogeuke, ndogeuke Jesu, ndogeuke, ndogeuke Jesu, ndogeuke, ngoro yakwa ione. Haleluya. Thengio Ngai, nĩ twagucokeria ngatho, twagutia na twagukumia Muthamaki iguru ria kiugo kiria uheanite, nigetha Muthamaki gituike gia kunjaka, nigetha gituike gia gwaka mwiroreri witu. Jehova, nĩ twacokia ngatho, nĩ tugwetereire Roho Mutheru, nigetha warie kiugo giaku Ngai, nigetha uthamakire andu aya Muthamaki, nigetha uthamakire ngoro yakwa Baba, kuringana na uria we wendete Mwathani. Na nikio nĩ twagwĩta Baba, nigetha ukorwo wi hamwe na ithuĩ, nigetha ukorwo wi hamwe na eroreri aitu Mwathani. Amo maraho maria mothe mabingaga kiugo giaku, na ithuĩ nĩ twamabinga na twamerekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tukauga kiugo giaku tigia kũbingĩka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrakũgoca mũthamaki, tũgakwambararia na tũgakenio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũkenetie ngoro citũ Mwathani, nĩ ũtuĩkĩte gĩkeno gitũ, nĩ ũtuĩkĩte hinya witũ, nĩ ũtuĩkĩte kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩ ũtuĩkĩte Ngai mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengio Mwathani, tũririkane Mwathani, ririkana andũ aya aku Ngai, nĩ aku mũthamaki, nĩ tondũ baba witũ marĩ hau Ngai ithe witũ nĩ megetha maigue ũrĩa we wendete. Ndĩ haho nani Ngai njigue ũrĩa we wendete Mwathani, na nĩkĩo twerekereria moko-inĩ maku Ngai, twarekereria roreri itũ moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha mathamakĩre na warie hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na mahinda mothe nĩ Ngai na egũtũũre Ngai. Na nĩkĩo ngũgoca rĩtwa rĩake itegũtiga kuga nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ndagĩka-inĩ ciothe, na ngera kanua gakwa hĩndĩ ciothe kaugage nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũnene wa nene. Ũguo nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia, na nĩguo nĩ ngũnyita wega mũno nĩ twĩragwo twambĩrĩrie nĩ our reverend, tũkambĩrĩria o hau harĩa o kĩambĩrĩria, no nĩ ngwĩhoya nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda ũke wambĩrĩirie o harĩa kĩambĩrĩria. Mwĩroreri witũ Agalatia 5 wambĩrĩrie o hau 5 kumia 1 ũke ũkĩte nĩgetha tũkinyanie nawe haha 16. Na maandĩko ma Ngai makauga atĩa? Makauga na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ roho wa mũtongoretio nĩ roho na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Ngĩthoma kiugo kĩu nĩ ndĩreciragia ũhoro wa watho kana ũhoro wa maũndũ marĩa tũrũmagĩrĩra. Ta rĩu tũngĩingĩra thĩinĩ wa Theophilus Church nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo kũu. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa gwaku nyũmba nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo kũu. Thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kũrĩ watho, ona thĩinĩ wa nyũmba yakwa nĩ kũrĩ watho, na watho mahinda maingĩ ũkoragwo wĩ wa mũthuri. Rĩu mũthuri nĩ athanaga na akauga ũrĩa ekwenda thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩikarwo, na we okorwo ndũrĩ mũthuri, we niwe mũthuri wa gwaku nyũmba, ũguo nĩ kũrĩ mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo gwaku marĩa we ugaga nĩgetha mũtwarane na arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nayo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩrĩa twaingĩra nĩ kũrĩ watho ũrĩa tũhingagia kana ũrĩa tũrũmagĩrĩra, na nĩ watho ũrĩa tũkoragwo tũteithĩtio nĩ roho mũtheru. Na roho mũtheru akauga atĩa? Akauga na ningĩ nguga atĩrĩ, nĩ Agalatia 5 mũhari wa 16. Na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ roho na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho, nake roho akerirĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho, naguo roho ũkerirĩria nake roho akerirĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Ũguo nĩ harĩ maũndũ merĩ, maũndũ marĩa matendagwo nĩ roho. Na rĩu thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ rĩ, twaingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ, mũteithia witũ nĩ roho mũtheru. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, tũthiage twĩ thĩinĩ wa roho, nĩ tondũ wona twathiaga twĩ thĩinĩ wa roho rĩ, tũrĩkaga maũndũ. Yani twathiaga twĩ thĩinĩ wa roho, tũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ.
ndugeka maundu maria meriragĩrio nĩ mwĩrĩ wona wathiaga na roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Ona niĩ ndathiaga ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai etarĩ we mũtongoria wa mũtũrĩre wakwa wa kĩroho. O toguo tuona mũtongoria wa nyũmba yaku nĩ mũthuri, naguo mũtongoria wa mũtũrĩre wakwa wa kĩroho nĩ Roho Mũtheru. Nake Roho Mũtheru akauga atĩ ndendaga maũndũ marĩa ma mwĩrĩ. Oguo naniĩ nĩ ngũthũra maũndũ macio ma mwĩrĩ nĩgetha tũtwaranage na hamwe nake. O ta ũrĩa we wĩragwo nĩ mũthuri waku no ndikwenda ugatigana na ũndũ ũcio. Naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa roho nĩ kũrĩ maũndũ marĩa roho atendaga, maũndũ macio ma mwĩrĩ. Oguo rĩ, mahinda marĩa wetĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kana mahinda marĩa mwambĩrĩria gũtwarana na Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩtigana namo, nĩ kũrĩ maũndũ ũtarĩkaga nĩgetha mũtwaranage na roho, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ma mwĩrĩ atakenagio nĩmo. Mwathani agocwo. Na nĩtũgũthiĩ ona ihenya tuone maũndũ marĩa matakenagio nĩ matakenagia Roho Mũtheru, marĩa tũcokere 17. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho, na roho nĩ roho, nake roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwĩendeire inyuĩ ene. Ndũngĩhota gwĩka ũrĩa we wendete okorwo ũrathiĩ na roho wa Ngai. No mũhaka ũrũmĩrĩre mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Roho Mũtheru ũrĩa we endete, nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire kũingĩra mũtũrĩre-inĩ wa ũhonokio, nĩ ndetĩkĩrire kũingĩra mũtũrĩre-inĩ wa ũhonokio. No mũhaka nũmĩrĩre maũndũ marĩa we Roho Mũtheru endete na thũre marĩa atendete. O ta ũrĩa mũthuri akwĩraga ndikwenda na ndikwenda maũndũ macio nĩ tondũ nĩ akwĩra na nĩwe mũthuri waku na nĩwe mũgũtũrania nake, ũkauga nĩ ithe wa ng'ania aranjĩrire ndigacoke gũcera na ng'ania, aranjĩrire ndigathiĩ gũcemanagia itundu-inĩ cia atumia cia njuko, nĩ aranganirie nginya gũthiĩ kamweretho. Ũguo noguo roho atwĩraga nĩgetha tũbatiĩ gwĩkaga maũndũ ma roho, twakenagie Roho Mũtheru, tũkanagio nĩ Roho Mũtheru na tũgakanĩka o ũrĩa we ũkananagia gwaku mũciĩ na ũrĩa niĩ nganagio gwakwa mũciĩ. Mwathani agocwo na ngaigua. Ũguo nĩ ndĩrabatarania mũthuri ũyũ gwĩtwo Roho Mũtheru andeithie na ndĩmwathĩkĩre nĩgetha tũtwarane na tũikaranie matukũ matarĩ mũthia nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. 18 akauga atĩrĩ, no akorwo mũtongoragio nĩ roho mũtiathagwo nĩ watho. Na rĩrĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩo o wega, namo nĩ maya: ũmaraya ũrĩa tũraragia igũrũ ũhoro waguo mũthenya wa ira, na tũrona ona ũmaraya nĩ cioho cia ndaimono, na merirĩria mathũku kĩu no kĩoho kĩa ndaimono, na ũrathoni na kũhoya mĩhianano. Kwaca kĩu no kĩoho kĩa ndaimono gĩa kũhoya mĩhianano, atĩ ndũngĩikara ũtathiĩte gwa Karumanzira, atĩ maũndũ maku magĩthũka ndũragia Roho Mũtheru, ũthiaga kũhoya mĩhianano nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, kĩambĩrĩria gĩaku gĩa gũthira nĩ ũhoi wa mĩhianano, na no wage gũthira mwĩrĩ, ũthire kĩmaũndũ-inĩ, ũthire gĩthayũ wagage thayũ, ũthire gĩkeno wagage gĩkeno, ũthire mwĩhoko wagage kĩrĩgĩrĩro, wagage maũndũ macio mothe. Ũguo to rĩrĩa ũngĩthira kĩmwĩrĩ no thire biũ. Ũguo rĩ, ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, ũhoi wa ngai cia mĩhianano nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthira gwaku. Na tukona ona ũhoi wa ngai cia mĩhianano na kũrogana, ona we roganaga
ukarogana taru rucine ni twirirwo kurogana kana kuraga ni our reverend ni ekuhunjagia horo wa Yusufu na uga atiriri kurogana to riria ungiroga mundu kuraga kana kuraga to riria ungiuraga mundu umunyitire banga kana umutemange kuraga onoguo mekire Josefu magithie makimwendia ni kuraga moraga kioneki giake no tondu Ngai ni munene Ngai akionania iguru ria Josefu mwathani agocwo oguo ri we uroganaga ukoraga na uthu mwathani agocwo wikaraga no thu thiini wa ngoro yaku ati ndukenda kuona mundu ucio ngi agitherema ndukenda kuona mundu ucio ngi onanie George ati wona ndaigua Ngai ni akurathimite uhoro-ini wigie kwambararia Ngai kana gutugiria Ngai ngagia no thu nawe uguo tiguo roho mutheru arenda macio nimo maundu maria mathuirwo ni roho uthu na kugitana na uiru na marakara mwathani agocwo haha ngithoma ni ndirerire Ngai kwasa haha mwathani onani ukindeithie ni undu wa marakara Ngai akihonokie roho-ini ucio na ngure roho-ini ucio wa marakara thiini wa ritwa ria Jesu amen kurotwika guo na ngarari na kwamukana na morutani mahitanu mwathani agocwo ona morutani mahitanu macio ni mathuirwo ni roho wa Ngai oguo we muhunjia ndi muhunjia ati ingikorwo ndirathie kurugama okorwo hunjagia thoko ngathie ngarutana marutana maria moru nigetha ndionere kindu kana ndigetha ndionere kindu gia kuria Ngai witu niwe wiyethagira Ngai witu ndungihota kumwethera Ngai witu niwe wiyethagira oguo hunjia kiugo kiria gikiama tigana na morutani macio mathuku maria maguti andu maria makwerekeria andu njira-ini ya mwaki tigana na morutani macio tondu ni turamona haha ni mathuirwo ni roho mutheru utigane na moruta andu kiugo kia Ngai kiria gikiama kiria gikamakinyaniria kuri ithe witu na Ngai witu no ari kurathimaga ati ugathiaga ukahenia mundu ukamwira Ngai arauga nie kwaca okorwo ni kuri kindu nditigirite George ni kuga Ngai arauga ni ona no ngiri oguo ndetigirite kuga ati Ngai arauga tondu andu ni twamenyerire Ngai ati ona ndathie ndacemania na undu fulani Ngai arauga ndona undu uyu Ngai arauga Ngai ni mutheru Ngai ni ari hinya Ngai ni ari miaririe yake na miaririe yake wa mahinda maria wahoya Ngai utauku wa miaririe yake ni ari kumenyithagia na ni ari kuhotithagia kumenya ati niwe uraria na ni mahinda mangi nderaga mundu ungi ngamwira atiriri uririkane umenye uu ati ni kuri thauti ya ngoma ni kuri thauti ya nyama ciaku we ni kuri thauti ya Ngai we mwenyewe kuri thauti yaku kuri thauti ya ngoma na ni kuri thauti ya nyama ciaku uri ureciria uri urathugunda uri wi kana ona mwathani agocwo ni kuri thauti nyingi uguo ukamenyagirira ukamenyaga ni Ngai uriku unjariirie ugatiganaga kurutaganaga morutani moru makuga Ngai ni augire no nima Ngai ndaugite thuthuria hoya Ngai itikira kunengera Ngai muturire waku muthikiririe menyaga uria arenda wire andu ake ni tondu ha ni turerwo uhoro wa urutani ucio moru okorwo niwe wi hau withuthurie umenye urutani uria uheaga andu ona nie menye kuria guothe thiaga ri ndutaga andu atia ndimeraga ati uhoro wa honokio ndimeharaga ati uhoro wa thamaki wa Ngai witu ni atia ndimeraga ndimateithagiriria atia ni kumate ndimateaga kana ndimacokagiriria njira-ini ya muoyo ni kumate ndimateaga kana ndimacokagiriria haria makona muoyo mwathani agocwo uguo ri maundu maria mathuirwo ni roho ri ni nginya morutani macio mekwetia moru ningi gucumikira na kwirwo na ningi gucumikira na kurio mwathani agocwo haleluya ningi gucumikira na gwika atia kurio urebi
na andũ aingĩ maugaga atĩ Jesu anga nĩ kwanyuirwo anga nĩ gwekirwo atĩa. Maũndũ maya nĩmo mathũirwo nĩ Roho Mũtheru. Ngai wa muoyo arondeithia na gũteithia nginya kũrĩ yo ũrebi atĩ ũkage gwaku nyũmba Ngai nĩ athũire wĩ mũrebi na no ũreĩtania na rĩtwa rĩa Ngai aca atĩ inyuĩ muga atĩ ũkaga gwaku ũkĩũragia andũ we nyina ũrĩa niĩ ugaga ndĩũ niĩ rĩ rĩrĩa wanyona gũkũ ugaga ndĩũ niĩ mwena gũkũ ũkagũtha metha ũrĩ ũcio Ngai nĩ Roho Mũtheru nĩ aũthũire kũrĩo na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire ona maũndũ maingĩ ta macio. Maruga marĩa mainagĩrwo ũhoro ũcio ndĩraũtaũkirwo hwaĩ atĩ andũ mahinda maingĩ ũthiaga nginya bash mũgathiĩ mũkaina anga mũrainĩra mũkekĩra nyĩmbo cia ndaci kũu mũkarĩa mũkanyua. Maruga macio mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire macio nĩ marĩa Roho Mũtheru athũire. Mwathani agocwo. Nĩmo mũthuri ũyũ gwĩtwo Roho Mũtheru athũire ndamendete ona hanini maruga macio mainagĩrwo nyĩmbo icio. Haya tugathiĩ na mbere tukona na maũndũ maingĩ ta macio. Naho ha ũhoro wa morĩ ngũmwĩra nama o ta ũrĩa ndamwĩrire na nama rĩa mbere atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. Matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. Okorwo nĩ wĩkaga kana okorwo naniĩ nĩ njĩkaga mamwe ma maũndũ maya ndikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. O ta ũrĩa we ũkoragwo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Roho nĩ arakaragio nĩ maũndũ maya tondũ ona rĩrĩa mũthuri arakarĩtio nĩ mwana akonaga mwana ũyũ nĩ mũremi mwana ũyũ ndekaga nĩ nyonaga mahinda maingĩ agĩtua kũgaya ona okorwo nĩ ekũgaĩra mwana ũrĩa amũgayagĩra na shingo upande magai ma mwana ũcio wake akamũgaĩra na shingo upande na akaga kũmũgaĩra nĩ tondũ nĩ mwana mũremi nĩ mwana ũtahingagia watho nĩ mwana ũtaiguaga ũrĩa arerwo nĩ mwana wa ngarari hĩndĩ ciothe ndaiguaga ithe ndaiguaga nyina maũndũ marĩa ekaga no maũndũ ma gũturia nyina ngoro ihinda-inĩ narĩo rĩa kinya rĩa kũgaĩrwo rĩ mwana ũcio akaga kũgaĩrwo kĩrĩa gĩthe. Ũguo na ithuĩ rĩ twaga kũhingia maũndũ maya rĩ twaga gwĩka maũndũ maya tweka maũndũ maya mathũirwo nĩ Roho rĩ nĩ tũkaga Ngai. No Kĩtũke 22 no maciaro ma Roho nĩmo maya. Mwathani agocwo. Wenda gũikarania na Roho Mũtheru wenda gũkenia Roho Mũtheru wenda gũtwaranaga na Roho Mũtheru no mũhaka ũgĩe na maciaro make thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Na hau nĩ ndĩraroraga ngona atĩrĩrĩ mahinda marĩa ũragĩa na maciaro rĩ maciaro ma mũtumia nĩ mwana. Maciaro ma mũtumia niĩ ndĩna ciana rũu nĩruo rũciaro rwakwa kana kĩu nĩkĩo Ngai andeithĩtie kana kĩu nĩkĩo Ngai ahete angaithĩirie. Mwathani agocwo. Maciaro ma mũtumia nĩkĩ nĩ mwana. Maciaro ma Roho Mũtheru namo nĩmo maya. Na nĩ ndĩraroraga ngona atĩrĩrĩ atĩ we gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũciara mwana ũtarĩ na mũthuri. Namo maciaro maya ma Roho Mũtheru rĩ ndũngĩhota kũgĩa namo ũtarĩ na Roho Mũtheru thĩinĩ waku. No mũhaka ũgĩe na Roho Mũtheru thĩinĩ waku no mũhaka ngĩe na Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa nĩgetha njiare maciaro maya ma Roho Mũtheru. Tondũ nĩmo marerwo atĩ no maciaro ma Roho nĩmo maya nĩ wendani. Ndetĩkĩra Roho Mũtheru agĩe thĩinĩ wakwa nĩ ngũciara wendani. Mwathani agocwo. Nĩ wendani na gĩkeno. Ndetĩkĩra Roho Mũtheru
atuike muthuri ugwitwo roho athage muturire wakwa o toria muthuri wa muturire waku agwathaga na agakwira u ndetikira athe muturire wakwa ni kuri na maciaro maria nguciara thiini wakwa no nguciara atia nguciara riria ndarekereria roho mutheru athamakage thiini wa muturire wakwa athamakage thiini wa honokio wakwa na ni kuri kundu ekunjira tiga ngatigana nakuo ni kuri kundu ekunjira thie ngathie ni tondu niwe urathamaka ni tondu ni ndimwitikiritie muturire wakwa na nie wona ndamwitikiria ri o toria ndamuhe muturire wakwa ri namo maciaro maya ri nimo ndirigiaga namo na nimo wendani na nimo moi inyuothe nimo wendani gikeno na thayo gukiririria na gutugana na gwikana wega na gwihokeka na kuhorera. Amen. Ni ura imagine maciaro ma roho mutheru wendani ate wona ndaikara haha George nie ne kuhoera uri hoyagira wona weakness ciakwa ti kuthinikania ti kunyamuka mwiroreri witu wona ucio ngi ona ari neighbor ona kana gutuaga menyere ihinda riaku Ngai ni ihinda ria kumwenda na ukumwenda atia nduguthie ati kuri we no ni kumuhoera uri muhoyagira na wendo nduri muhoyagira mahoya maria mahoyagwo ati mwathani ndakwira umurage ndakwira arothie gukira barabara guthwo ni ngari asa ukumuhoera na wendo wire Ngai witu atiriri wire roho mutheru atiriri ariwe muteithia waku ni tondu ni ugite na iciaro riri ria wendani thiini waku ni tondu roho mutheru ari thiini waku ni ukuhoera mundu ucio gutire hindi uri mwamuka mwathani agocwo gutire hindi uri ona ti muru wa nyukwa kana ti mwari wa nyukwa uri muonaga no kamenya atiriri ati ona mundu uri ari nie no hote kumugarura kuhitukira wendani uri Ngai ahete ndimuonie wendo mwathani agocwo ndimuonie wendo na ndimuonie uhoro wa kiugo kia Ngai tondu nikio gikuranaga uthuini nikio rikikuranaga rumena-ini mwathani agocwo oguo ngenda kuga atiriri maciaro maya ri no urigiaga namo mahinda maria wetikira muthuri ugwitwo roho mutheru ataware muturire-ini waku na nituga hau kabere tuga atiriri o toria muthuri mutumia atangihota kugia mwana hatari na muthuri oguo noguo nawe maciaro maya ma roho mutheru matingihota kugia thiini waku utari na roho ari we utumaga maciaro maya mega maciarike thiini witu maciarike thiini waku oguo ri muthenya wa umuthi ri ni ingienda ona nie ndiri oho gukaribisha roho mutheru thiini wakwa nigetha na nie ngie na maciaro maria maumanite na kuri we nigetha muturire wakwa kana nigetha roho mutheru ajiarithirie maciaro maya ma wendani gikeno thayo gukiririria na gutugana na gwikana wega na kwihokeka na kuhorera na gukiririria na gutugana na gwikana wega na kwihokeka na kuhorera na kwirigiriria meririria ma mwiri. Hallelujah. Kwa saru kiu nikio kia bata muno ati ona kwirigiriria meririria ma mwiri. Ta imagine uhoro ucio no uguciarwo thiini waku ni roho mutheru mahinda maria wa mwitikiria oke thiini wa muturire waku kwigiriria meririria ma mwiri. Roho mutheru ni ari guteithagia kwigiriria meririria maria ma mwiri maria matuthinagia maria matumaga tume wega-ini wa Ngai. Oguo ri ndirenda gukuririkania atiriri tera roho mutheru ihinda-ini riri oke
mutwaranage hamwe nake, muikaranagie hamwe nake, maciaro maya maciarike thiini waku, tondu matingihota guka thiini waku utari na roho mutheru. No muhaka ugie na roho mutheru nigetha namo maciaro maya ri magiciarike thiini waku, tondu meguciarika atia na roho mutheru ndari ndungihota gukiririria, tondu marerwo nimo maciaro ma roho, nimo maya maciaro maria roho mutheru aciaraga thiini witu, eguciara thiini waku ihinda-ini riri na mathaa-ini maya. Maciaro maya ni mweguciara thiini waku, no ni thutha wa kumwitikiria oke thiini wa ngoro yaku, oke thiini wa muturire waku, nigetha aciare maciaro maria maritumaga muikaranie nake. Naho haha kianda tuona maundu maria thuire, macia thuire tutigane namo, tumukaribishe oke thiini wa miturire itu, nigetha aciare maciaro maya mega. Ngai wa moyo wa murathime. Haleluya. Ni gikeno kinene. Ngai ni thengio ni twagutia, ni kumenya ona maciaro maya ma roho mutheru tutingihota guciara tutari nawe roho mutheru, ni tondu ni maciaro maku we maria uciarithagiria mundu mahinda maria akwihoka na tigana na maundu maria matagukenagia. Nimo maciaro maria meguciarwo thiini wakwa, nimo maciaro maria meguciarwo thiini waku mahinda maria wathura maundu maria mathuritwo ni muthuri uyu gwitwo roho mutheru. Ngai wa moyo wa murathime, tugithura maundu maria mathuirwo ni roho, tukiciarithirio maciaro ma roho mutheru. Ni twagutia Ngai, ni twakwambararia Jehova, ni tondu no watumenyithia muthenya wa umuthi ati we niwe utumaga maciaro maya maciarwo thiini witu mahinda maria twagwitikira na twatigana na maundu maria we uthuire roho mutheru. Ni twagutia na twakwambararia ngumo na ugoci ni kuri we. Kiugo giki giaku ni kiama na ni twakiamukira thiini wa ngoro citu, nigetha gituteithie na gitukinyukithie, na nigetha gitutware haria kwenda Mwathani, na nigetha gituciarire maciaro maya. Ni twitikirite guciarirwo niwe roho mutheru, ni tondu ni waturirikania watwira maya nimo maciaro maku, maya nimo maciaro maku. Jehova, ni twitikirite guciarithirio maciaro maya niwe roho mutheru. Tuteithie Ngai, tuteithie muthamaki, tuteithie kugia na wendo, tuteithie gukiririria, tuteithie muthamaki, tuciarithirie maciaro maya maku roho mutheru maya mega. Tuteithie Ngai the witu gutigana na mario thuire, uguo niguo twahoya rucini rwa umuthi. Gituteithie ni tondu wi Ngai mwega, gituteithie roho mutheru ni tondu wi muteithia witu. Twerekereria hari we Ngai, nigetha ukio share kugegania we muigua tha. Ni twagucokeria ngatho, ni twakunenehia, twagutugiria. Ni wega ni twakena muthamaki ni undu wa kiugo giaku Jesu. Amukira ugoci wothe, gituteithie ihinda-ini riri na ndagika-ini ino, ni tondu wi Ngai mwega na Ngai mutugi, ona muigua tha na mwihokeku Ngai. Ngumo na ugoci ro gucokerera Baba thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Asante. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, we give you glory Jesus, we give you praise. Holy Spirit of God, ugituteithie guciara maciaro, ugiciara maciaro thiini witu. Uguo niguo twahoya Baba. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Tunakupenda, pokea sifa milele. Tunakupenda, pokea sifa milele. Asante Yesu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea utukufu wote. Sifa zote ni kwako, ni tondu ni utuikite mututeithia na ni ututeithĩtie na no watuteithia kumenya maundu mari utendete. Ni twagutia na twakwambararia. Ngetwo Pastor Betty na ngagikenerera Ngai ni ihinda riu atuhe, na ngakigoca ritwa riake ni ihinda riu atuhe, ni kiugo kiu atuhe, ngagoca ritwa riake na ngaritia na ngariambararia ni tondu ni Ngai mwega na mutugi. Na handu-ini ha George wa Kinanda no ekwiyuga, handu-ini ha kamera etagwo Naftali, na tugagikenerera Ngai ona ni undu wa wira mwega uria makirutaga thiini wa studio no na thiini wa Theophilus TV, na ni mangenagia muno tondu uthia ugakora waingira na kuria thiini ugakora Jimmy kou me busy, aria angi no mararuta wira wao. Uguo Ngai amurathime anake aitu, tondu no korwo no mukihikanitie muri anake akwa no munjitire mami. Ngai wa moyo amurathime, aromwika wega, arotura amuriithitie, arotura amuhete wendo wa kurutaga wira uyu, ni tondu wona mwahoya ni ari muteithagia kuruta. Amen. Karibu sana George, nigetha wire mwiroreri witu uhoro wa rucio. Thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV. Ngai umwe ni mwihokeku mahinda mau atuhe. Amen. Ngai mwega na Ngai mwihokeku atwathathaia hamwe nawe. Ngai agwikega na akwambararie. Kwiraga gutiri kindu kiega ta kwiriri mwena wa Ngai. Toguo kiugo giatwira ni wega twiriri maundu maria mega, roho wa Ngai ni agututeithia. Uguo Ngai wa muoro gwika wega kurathime wanjanĩire hamwe na ithuĩ. Ngai akwambararie na gwikega, agwikire hinya maundu maria ona me maritu, wihoka Ngai ndukuna me maritu. Uguo muthenya wa rucio mathaa macio kuma thaa 4 nginya thaa 6 tuke twambararie Ngai witu, tiuga ni hinya witu kana uria Ngai atia tuhete iheo makiria ni tha cia Ngai. Twakuri na andu mambararagia Ngai ana gutukira. Ngai ni ambaragio ni akerubi na serafi, ana ni inamagirwo ni athuri aria mamuinamagira makimwira wi mutheru. Uguo ngwiraga we twanjiriria bararia Ngai waku. Ngai agia gukorwo ni egukurathimira ku worship kura worship ona wi hau wi silent listener. Uguo Ngai wa muoro gwika wega to ni Ngai mwihokeku. Tacokera kiugo kiu ringi ati tithu twabararagia Ngai makiria ni apararagio ni akerubi na serufi na athuri aria mamuinamagira makimwira ni mutheru. Amen. Amen. Uguo tukambaragia Ngai kuma ngoro-ini yaku, tondu ria wambararia Ngai waku kuma ngoro-ini yaku, Ngai ni acuthagiriria nake ngoro iyo. Uguo Ngai wa muoro gwika wega amwike wega na amwambararie. Nyumuko tufuataga Facebook na YouTube na TV ni ya Theophilus. God bless you na mwike maundu mega. Amen. Umuthi no tuhurirwo ruhi ita muthenya wa ira thitiguo Naftali o tuhurire karuhi ni tondu ni twarikia na ndagika 3. Uguo roho mutheru no twagigutia ni undu wa gututharira mathaa macio. Ngai aroneneha arotugira ni tondu ni munene na ndahuana mundu na ndukanaringithanie Ngai na mundu. Ngai ni munene, Ngai ni mutugi, Ngai ni kihoti, Ngai ni munene wa nene, muthamaki wa thamaki. Mutiage mukumagie hindi ciothe. Itikira kanua gaku gature kamukumagia. Itikira ona meciria maku mature mamurongoragia ni tondu ni muthingu na ni mwihokeku. Arotugira muthamaki tukiuga nigu kumagara. Hallelujah. Roho wa Bwana akualika utawale, tawala. Roho tawala, twakualika utawale, tawala, tawala. Theophilus TV.
TV. Roho Murata wa tawala. Ngai. Nitwainire tukihoya tumura kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tukiunaga magongona macaitani. Ngai andeithia atĩrĩrĩ, nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru. Woi wa meianano nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai ameni. Sebeni amen. Ugai nĩ mũthiru. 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 Ngai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte, ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ ta thikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira, gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo, hinya wa kiugo gĩaku atĩ gwatũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ, nĩwe wanagiria citwĩke ũru, nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre, nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana.